ngwihoka ni thite na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi na turaria uhoro wa digital banking na nĩ twaigua atĩ nĩ ũkĩte mũno neka thondeka maũndũ mũno makĩria koguo reke tũthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ igũrũ rĩa digital banking nigetha tũmĩiyũkie nigetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na kũgunĩka na uhoro wa digital banking. Mr. Karuga njoke harĩwe rĩu niĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe nũmĩrĩirie uguo mũirĩtu ũcio agweta uhoro wa kũiywo madimenya ka nĩ gũkoma tũmĩtũ ndimenya makoma hana atĩ andũ acio ona ũrĩ mũgĩ ona ũrĩ na githo ona ũkĩmenyaga nĩ kũhenanagio bado no ũhenagio niki gĩtũmaga kana mũtũ protectaga atĩ rĩu mũ protectaga customer atĩ against fraudsters na nĩ njĩra irĩkũ mokaga nacio. Thengio mũno nĩ kĩũria kĩu. Ndingĩhota kuga kĩrĩa gĩtũmaga mahenani, of course ni aici nĩ mĩitũ gũtirĩ matirĩ rĩtwa rĩngĩ nĩ mĩitũ na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ tondũ of course nĩ marecariria ũboco ũyũ no rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga kana ũrĩa twĩkaga nĩgetha ũhote kwĩgirĩrĩria na aici nyambe njuge atĩrĩrĩ digital banking ĩno tũrauga rĩ mbeca ciati ona ciũkoragwo ciĩ thimũ-inĩ mbeca cirĩ o akaunti-inĩ yaku o ũrĩa mbeca icio ciĩ secure bengi noguo cirĩ secure thimũ no ya gũkũhotithia gwĩka transaction ĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa thũgũrĩ okorwo nĩ thũgũrĩ okorwo nĩ kũgũra indo kana nĩ kwendia kana nĩ gũtũma kana nĩ kwamũkĩra mbeca o hau tu no thimũ ĩrokĩra kana ona mitandao no rĩu rĩ nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra cia kũhota kwĩgitĩra nĩgetha ndũkaiywo wa mbere nĩ rĩrĩ nĩ nyamũ ĩtagwo password kana pin yaku ndũkamĩsave thimũ-inĩ tondũ rĩ tuga mbeca citirĩ thimũ-inĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩte thimũ yaku rĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũcio angĩhota gwĩka atĩa ndangĩhota ku access koguo pin yaku reke ĩkorwo ĩ mũtwe-inĩ waku ũkorwo nĩ kĩndũ ũraririkana na ndũkũrĩ andũ mahithaga ta rĩu kwĩ hĩndĩ cũcũ ahithaga kĩndũ akahitha nginya we mwene atĩ nĩgetha tũtikone nginya onake akariganĩrwo nĩ harĩ koguo pin ndũgekĩre ningĩ pin onawe ũkũriganĩrwo ĩkĩra kĩndũ raithi na nĩ kĩndũ gĩtangĩhota gũsuspectwo alright okorwo nĩ arĩa marahũthĩra mitandao ya kawaida okorwo nĩ internet ndũgekĩre password ya kawaida ta rĩtwa rĩaku ndũgekĩre rĩtwa rĩa mwana waku andũ nĩ moĩ na psychology ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mĩitũ nĩ ya kũbahatisha nĩ ĩtagwo probability na gĩthũngũ kuga nĩ kũgeria atĩ harĩa andũ ngiri ĩmwe rĩ nĩguo ngwĩka na in most cases ta bengi ũrĩa tugaga nĩ atĩ nĩ tũkoragwo tũgirĩrĩirie we ta rĩu tũngĩona transaction onokorwo no we mwene ũreka na ũramĩka maita maingĩ cirũmanĩrĩrio nĩ tũrũgamagia transaction icio tũkoria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũtũmĩre andũ 10 kana wambĩrĩrie kũruta na nĩ ũrariganĩrwo ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũhihinya na ũikarange mũno ũtegwĩkĩra pin yaku nĩ tũrũgamagia kĩ transaction ĩyo tondũ tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ we rĩ nĩkĩ ũreciria pin na nĩ ũmĩũĩ no anyita ĩyo nĩ mĩtaratara. Number 2 okorwo nĩ gũtũma ũratũma mbeca ndĩambaga gũthiĩ nĩ ĩkũheaga option ya kuga atĩrĩrĩ hihinya uge kana ũrenda gũtũmĩra njeri rĩu andũ aingĩ rĩ na muno ta athuri kana arũme matikoragwo na kĩheo gĩa gwĩka kĩndũ multitasking koguo rora hau nĩ gũkũria kĩũria ũrenda gũtũmĩra njeri okorwo gũtũmagĩra cikũrĩ na nĩ njeri yokarĩ ũgeka atĩa ũgatiga gũthiĩ ũgakanja rĩu andũ imwe mahinyaga arathiĩ na mbere tu igacoka cigeka atĩa gũtũmagĩra njeri cigathiĩ gwĩkĩnuthia rĩu rĩ ũkahũra thimũ ũkauga rĩu rĩ kĩnuthia rĩ ndimũĩ nĩ aiya mbeca ciakwa na nĩwe wamũtũmĩra ũguo nĩ kuga bengi nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũkũhotithia ũrĩa ũgũtũma mbeca kana kũmũkĩra mbeca na ũhakikicie mbeca ciaku ciĩ safe. Newton tondũ wĩ mũtaranire what happens ta twĩre mwena wa psychology nĩ atĩa niĩ ingĩhota kwĩgirĩrĩria tondũ nĩ tũrahenio mbeca nĩ irathiĩ ti itherũ irathiĩ biũ anoi ona gũtanoka ũhoro wa mbeca ici cia mutandao kana cia digital kũrĩa andũ makoragwo marĩ andũ a kũbahatisha makoragwo mamenyerete kũbahatisha mũno koguo nĩ meciragio na mangĩthiĩ ũguo rĩngĩ no magwĩre kanyamu koguo andũ arĩa mamanipulataga kana mageragia gũtesti andũ rĩ nĩ kũbahatisha mabahatishaga toguo bwana Karuga mahũthagĩra rule ya probability atĩ thĩinĩ wa andũ igana rĩmwe rĩ
no ngore kilimo kimwe gigwika atia gikumotoka na ihenya ito ni kumotoka mundu akimotokaga koguo hindi ya akuhurira kwairia akwira atiriri tutirigaine kwanza kwambiria tari karugano arakohe ani tutirigaine konona ringi ona ndegugwita ritwa riaku akwira mutirigaine ri nawe ugathikiriria ukambiria kuria ri kuria we ona niwe kuheana information ukamuria karengania nie ringi akambiria ukuhe karugano no ni uraigua wewe na nganja mugamba ucio ti wake no we ni uramuhe information mwirege na ndiraigua kiaria tari we we ni uramuhe uhoro ati ndiraigua kiaria tari we koguo ni amenya ni we mundu tocio already no ni kuigua taraigua tari we ureka atia wali agakwira nie no ndi na homa riu we ugetwaririria karugano-ini karia ukihenagio kahora nginya ukambiria kumuhe uhoro ringi wa andu anyu ari ona ategukuritie muico wa uhoro niwe uriheane uhoro niwe urituma nginya mbeca utekwagirirwo ni gutuma na thutha wa gutuma niguo ricoka kuhana ta mundu ahinguka maitho hau niho hakinya hau andu makaigaga ati eke undu aranjikite no hati ke undu aragwikite we niwe ureikire ki undu akwa kwina ki undu kirekaga ati kirekagwo uguo uhoro cio wa mundu gukonwo we hindira wa entertain karugano gatena maguru karugano kau niwe wetwaririria no gathi ukiheanaga information nginya kuria kwiragwo hutia na bana ni twagutumira ki mahitia maundu ta macio tariu hari andu matumaga ka message ringi umagarite oguo ri nituge we handu waruta mbeca kana wari hakindu ukiumagara gukinya na hau ri mundu agakwira atiriri ni agutumira mbeca kimahitia na agagutumira message thimu-ini you know rimwe ndanatumirwo message teo ona nyumite guku kwa Royal Media ngiumagara oguo ngikinya na haha ya centre mundu akahurira thimu ndagutumira mbeca kimahitia ngarora ngaona he message ndatumirwo ngamwira na ndaciona na ndagucokeria koguo message we gutumite nayo ri ona ni no ndacokia mbeca nake nacio mundu ucio akarakara ona you know agatinia thimu koguo hindi ciothe hindi ria watumirwo kana wahurirwo message thimu ya muthemba ucio tiga kwamba ku panic aba we compose na wambe uthikiririe wega na gutie mbeca cia ciumaga na kuria raini uguo ke jumra igagukora ite mundu gutumite koguo compose yourself relax first thengio muno joka kuregania ratumana wathina wa studio mundu na kiuria giaka kana moni wake nigetha tucoke kwi Mr. Karuga ni kiuria giakwa kihana to na tondu mundu ucio uranikwo ni mbeca kuruta mbeca bengi-ini iyo yakwa na ni ndamutumira inyuĩ ta bengi mutingihota gubuata raini iyo ya mbeca iyo na mwamunyita mumutware borithi Mr. Karuga nä kä å ria kä ega na njuge atiriri na nä wega njire andå aitå ithuothe twä roreire nä kuga atiriri wa mbere bengi nä yoete mä taratara mä nene må no ya kå gitä ra mbeca ciaku iria ciä bengi wambe tå korwo tå kä menya å guo angä korwo security o ä rä a ä bengi no yo ä yo no rä u rä transaction we mwene nä wahå rä rwo thimå na å rä a wakå hå rä ra akwä ra atirä rä ndirakuhurira thimu kuma Equity kuma customer care na nitugite atiriri na nä ngucokera ringi namba ya Equity na nitugeretie muno andu mamimenye ni kifugu 763 kifugu 0763 000 no namba ino yokari ni namba ya kawaida ya mundu akwira ndirakuhurira kuma customer care na ngikuhurira kuma customer care ri ndwirega kugura airtime koguo ri account yaku ri ni turame broker riu otoguo twerwo ha ni Ken uga panic wanyita riu na nikio tuga wambe calm down angikona mbere irakuhurira ti iyo ya Equity ria yuikaine ona tugathie na mbere na ku entertain mundu ucio naki na story iyo tondu oguo na even oguo ambirie kwirwo horo wa itunda kiki no tugikora kuria turi koguo ku entertain muito angiko wambe rore na mbere no ni ya Equity aca bas na angikorwo bengi ya Equity
nä gå kwä ra atä nginya na thimå yaku no å kombe kuma ciringi 100 nginya milioni 3 rä kå broka akaunti na kå gå ra airtime nä mekå remwo å guo nä kuga atä rä rä namba we mwene nä we wahinya namba ä yo nä yo twä nayo mä tandao-inä itå hatirä må ndå å koragwo akä rora namba icio nä namba ä rä a watå heire we nä we wahinya pini yaku na tå tiå no å tå mä re må ndå wothe å renda gå tå mä ra rä u tå tingä menya kana nä we weka atä a kana nä we å kä endera watå mä ra kä koguo rä u ndå ngä he bengi wä ra wa gå thiä gå kugä rä ra mbia å kå girä rä ria haha before å tå mä ire må ndå å cio guo ta Mr. Karuga aya reke twambe tå tithie hanini nä getha twacokereria tå tirihe ndereti ya må thenya wa å må thä å horo wa digital banking.